Afrika gũgĩkorwo makĩarahuka na gwikirirahari mĩtaratara ya kuhurana na ugaruruku wa riera nirio rihamakite kigomano-ini kia Ucenjia wa riera na kiria kiigite nduku ya keeri na gĩtabanĩrio gũkũ mũciĩ wa Nairobi nyumbaini ya micemanio ya kicc ni Riitana rĩrĩa riikitio nĩ mutongoria wa bururi gitaru ruto agithingata kana akiuga ati mabururi ma Afrika ni maikoretwo makĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene na makĩria nginya utonga-inĩ wa kumanagia na mathina marĩa makiumanaga na ugaruruku wa riera. Delegates, ladies and gentlemen, good morning and welcome to Kenya. Ni mutongoria wa bururi wa Kenya Dagitari Ruto akinyita ugeni atongoria a mabururi mangĩ na arĩa mekinyitie kigomano-ini kia Ucenjia wa riera na kĩrĩa kĩigĩrĩte nduku ya gatatũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nyumbaini ya micemanio ya kicc. Jambo is the greetings. Akiaria arĩte mũikarĩri gĩtĩ wa atongoria a mabururi ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, Ruto nĩaugĩte atĩ nĩ ihinda mabururi maya marahuke na gwĩkĩrĩra kuhurana na ugaruruku wa riera. The African Climate Summit has been designed to enable us locate our intense engagements and the most energized discourse in order to facilitate imaginative problem solving and innovative interventions that are bold enough to meet the critical challenges of the present and future times. Ruto oho nĩaugĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhatĩkwo na njĩra nene kĩwonjoria ũndũ ũmwe na utonga wa mabururi maya kũhatĩrĩrĩka kumana na mathĩna maumanaga na ugaruruku wa riera. Many of our countries are headed into debt distress because of climate change. Let's be honest. We are suffering the most, whether it is in the Sahel with drought, whether it is in the Horn of Africa with drought, whether it is in South Africa and the southern part of our continent. Oho nĩakinyĩrĩirie na kuga atĩ mabururi maya nĩmagĩrĩirwo nĩ kũigithia makĩria nĩguo kũng'ethanĩra na ugaruruku wa riera, akiuga atĩ Afrika ĩrĩ na ũhoti wa gwĩthondekera hinya mũtheru wa mahũthĩro, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ harĩ bata wa kũnyitanĩra na aigithia angĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria harĩ itanya rĩrĩ. Yes, it is true we contributed the least. Yes, it is also true we are suffering the most. But in this crisis is Africa's opportunity. And that is what we want to focus on. Every step of this journey will require partnership that facilitate collaboration and multilateral collective action to achieve just development financing mechanisms. Hĩndĩ ĩno ya kĩgomano gĩkĩ atongoria angĩ na arĩa mekinyĩtie makĩoneka gũcakaya gũkorwo makĩhatĩkwo kwamũkĩra ũigananu na makĩria harĩ mĩtaratara ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Reaching these targets requires climate justice. Developed countries must present a clear and credible roadmap to double adaptation finance by 2025 as a first step towards devoting at least half of all climate finance to adaptation. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ kwa thikũ ithatũ na kũrĩa atongoria matiganĩte a gĩtarũ gĩkĩ makinyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ magĩtanywo gwetha hihi kĩhonia kĩa mathĩna ma ugaruruku wa riera na marĩa makoretwo makĩgũmĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Committed to conclude this summit with a declaration which will firmly encourage everyone to keep their promises. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ gĩgĩtanywo kana kĩrĩa kĩragĩkoretwo gĩbangwo gũkorwo gĩtabanio thikũ ithatũ na ona kana nĩ kĩgomano tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nakĩo na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria tũgagĩkũmenyithia gũkũ kwa Mũthingi TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria mũnene wa ihinda